etĩkia a ndini ya Gĩithĩramu magomanĩte mĩthigiti-inĩ na iharo-inĩ gũkũngũĩra thigũkũ ya Eid al-Fitr, na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩthamakĩte nĩ kũũria arĩa marĩ magayane na arĩa matarĩ na matambie wendo na ũrũmwe kũrĩ andũ othe hatarĩ mũthutũkanio. Kupeana. This is the day of giving. Hii ndio siku ya huruma na ni siku ya kufurahi, na ukiwa unacho usitarajie kwamba mwingine anacho kama wewe. So ukiwa nacho peana. Minister wa weji wa mahiga magoro Ali Hassan Joho uria warĩtie ũkũngũĩri-inĩ ũyũ kĩharo-inĩ gĩa Tononoka kaunti-inĩ ya Mombatha, oho nĩ agathĩrĩirie thirikari ya ũrũmwe akiuga nĩ kĩonereria kĩa atĩ bũrũri nĩ ũrarĩmĩra wendo na ũrũmwe. Wacha tuunganishe wa Kenya. Wacha tuunganishe wa Kenya. Iko haja ya kuunganisha wa Kenya. The greatest problem in our country that has been here with us for a long time is the politics of exclusion. Kama mtu anafanya siasa akijua mimi jamii yangu haina nafasi. That we want to change. We want to change that so that kila mtu awe na njia ya kusema au msemo katika serikali yake. Na kuo kaunti-inĩ ya Naikuru ndũmĩrĩri oro ĩyo ya kũgayana na arĩa matarĩ nĩwe kindĩrĩtwo gũkũ atongoria makĩũrio gũtungata mũingĩ wothe hatarĩ mũthutũkanio. Na leo ni siku ya kusaidia kwa wajane, kwa maskini ya aina yote. So tunahimiza Waislamu yote wasaidia jirani hata wasiokuwa Waislamu ili kwa sherehe ya leo ya Eid sisi yote tuwe pamoja. Na kuo Voi kaunti-inĩ ya Malindi Aithĩramu nĩ marahĩte mamwe ma marĩa thirikari ĩkĩte marĩ na ũguni kũrĩ o, arĩ nĩ hamwe na kũregerio kwa mĩtaratara ya kũgerwo kabirũ kwa arĩa maraihũria kũheo ibandĩ cia bũrũri kaunti-inĩ cia rũgongo rwa bũrũri na makĩria arĩa maikaraga mĩhaka-inĩ. Alafu tena tumeambiwa mapassport tutakuwa tunapata bila shida, vitambulisho tunapata bila shida. Kwa hiyo ni way forward ambayo Mungu tunamuombea huko aliko rais wetu abarikiwe kabisa. Wakenya tuseme Waislamu walikuwa wamehangaika kutoka border districts na wasiokuwa Waislamu, ile amefungua hiyo tunashukuru. Ũkũngũĩri o ta ũyũ nĩ ũthiĩte na mbere kaunti-inĩ nyingĩ guothe bũrũri-inĩ thutha wa etĩkia a ndini ya Gĩithĩramu gũtiriha mahoya ma kwĩhinga mweri-inĩ mũtheru wa Ramadhan. Ngĩribotera Inooro TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana.